Mathĩna ma ngavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ rĩu matigũthiraga matĩra, amu atongoria ikĩro itiganĩte kaũntĩ-inĩ ĩno nĩmambĩtie kũmwagĩra mwĩhoko ihinda inini tu thutha wake kũhingũrĩrwo thitango ciĩgĩmaine na ungumania wa mũigana wa ciringi mirioni 34.9. Wale wote ambao wamechaguliwa katika hii Tharaka Nithi kaunti yetu waungane mkono, washike Kagwema ambaye ni deputy governor sasa, wamshike mkono aapishwe awe gavana wetu wa Tharaka Nithi. Atongoria aya nĩmorĩtie MCAs a mbunge ya kaũntĩ ĩno meke mĩtũkĩ gũtemania ndereti ya kũhagũra ngavana ũyũ makĩrũma kĩni kwaga gũgathura njumbe arĩa matekũnyita mbaru ndereti ĩno gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Tunaomba MCAs wote 20 wa Tharaka Nithi County washikane pamoja, watuondolee huyu mtu, wamuimpeach. Kama hawatafuatilia vile watu wa Tharaka Nithi wanasema, 2022 hawa MCAs wote ni red card nyumbani kwao. Ona kũrĩ o ũguo, amwe a aikari nĩ mateteire ngavana Njũkĩ makiuga gũkuruhanio gwake na ciĩko cia ungumania nĩ njama ĩthaganĩtio ya kũmũhaka ndoro tũhũ nĩ ũndũ wa mĩthingi ya kĩũteti. Aendelee na kazi yake 2022 kazi yake ndio itasema yenye itafanya achaguliwe ama apoteze kiti yake. Kwa ihinda rĩrĩ igoti nĩ rĩathĩte ngavana ũyũ ndagekinyie wabici-inĩ yake nĩguo ndagathoge ũira ũrĩa ũcokanĩrĩirio wĩgĩmaine na ngukumio ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana yatabanirio nĩwe ũnyitanĩri-inĩ na maabitha nene thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Tharaka Nithi kũgerera ũheani wa kandarathi kũrĩ kambuni itakinyanĩirie ikĩro. Wameona kesi hiyo moja ya incinerator, tunaona hiyo is just a tip of the iceberg. Ndani ya Tharaka Nithi County kumekuwa na uchafu mwingi, kunakuwa na corruption nyingi ambayo itaonekana kulingana vile uchunguzi unaendelea. Ona gũtuĩka ngavana Njuki nĩareganĩte na thitango ici na kũrekererio na bũndi ya mũigana wa ciringi mirioni 6 mbeca baribari, arĩ na gĩbarũa kĩritũ gĩa gũtherithia rĩtwa rĩake rĩrĩa arathiĩ na mbere na gwĩtĩka thitango ici. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.